meire Jehova makĩoya Ngai ng'eni. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maingĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli, no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Wĩ mwega na wĩ mwagĩrĩru Ngai, wĩ mwega na wĩ mũtugi, we mwene thayũ, we mwene gĩkeno, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru na wĩ Ngai mũiguatha. Ndahoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe na gũtongorio nĩwe, na kũrĩithio nĩwe na kũmenyererwo nĩwe, kũgitĩrwo nĩwe Ngai kĩgongona kĩa ma, Jehova mũthamaki wa thamaki. Iguĩrĩra meciria makwa tha, iguĩrĩra ngoro ĩno yakwa tha, iguĩrĩra mwĩrĩ ũyũ wakwa tha, ũtigithũkanie na mehia na mawaganu ma thĩ, nĩgetha ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia. Iguĩra bamĩrĩ yakwa tha, ndanengera na mũtumia wakwa ndungata yaku moko-inĩ maku, ndamũtheria na ndamwamũra na thakame ya gatũrũme. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na roho wothe Ngai wakwa mwathani wakwa wa kuma kusimu, ngamũtigithũkania na roho wothe wa kĩnyũrũri, kũnyararwo, kũgiywo meciria. Jehova nĩndĩmũtigithũkanĩtie naguo, na tondũ nĩ ũhotanaga mũhotanĩre, na ndũgamĩte na kiugo gĩthĩinĩ wa ibuku rĩa Thaburi 35 atĩ gariũrana na arĩa maragariũrana na ithuĩ Mwathani. Ũgariũrane na arĩa mangĩkorwo makĩgariũrana na ndungata na ngombo ya wĩra waku, no mũhotanĩre, no mũhe thayũ, o no mũhe meciria mega. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Hotanĩra athuri aya na atumia na anake na airĩtu, ona ciana nyinyi,
aya tugomanite na aya tugomanaga, na aya matuite matua kurugama wega-ini waku, na aya matuite matua kurugama kiugo-ini giaku, na aya matuite matua kuigua mugambo waku na kuwathikira. Methwo irabu-ini matikuonekana aya, methwo micemanio-ini itarateithia Ngai maruga-ini ma nyimbo iria itagiriire, aya matikuonekana na tutikuonekana, no metherwo kiugo-ini giaku nimekuonekana. Ritwa riaku rirotugira. Ngai wakwa, mwathani wakwa, nimegutegwo miario, no wi Ngai. Ona manyitikana, ona twanyitikana, tukunyitikana ni tondu wi Ngai, na ni tondu ni uri hinya na uhoti. Tutikwaga kwaria kiugo giaku, tutikwaga kwaria mugambo waku, ni tondu wa kuguoyohio ni thi. Wi Ngai uhotanaga, na wi Ngai wikaga maundu manene. Ritwa riaku rirotugira. Ngari iria tuingiritie ni yaku, wigocithie. We niwe ndereba, we niwe maundu mothe, na niwe utukuite. Ndungireka turike marima-ini, ndungireka tukinye mĩigua-ini, ndungireka tukinye mũiyũro-ini wa maĩ, tondu niwe ndereba witu. Ndaria kirathimo iguru ria kigongona giki gia Theophilus Media Limited, na ndakihitha guoko-ini gwaku. Thu itirakoma, no wi Ngai. Muthamaki wa thamaki, wira uyu wi moko-ini maku. Wira uyu niwe twanengera. Arahura itugi cia guguthaitha, arahura aruti magongona, arahura andu aria magwitigirite na makwendete, mamomore magongona mothe mohoi wa mihianano, matharie miako yothe irakwo ni Saitani, na matharie miako yothe irakwo ni ndamathia iguru ria kiugo giaku. Na tondu ni uri tha, tuiguirire tha ithui ta kigongona gia Theophilus, no tuhe hinya, no tuhotithie, na makiria utuhe ugi uria umanite na kuri we. Miaririe-ini itu, muthamaki wa thamaki, reke tukugocithie, tugutiithie na tukwambararithie ni tondu wi Ngai. Ni njui muriithi mwega ni ruo, ni thina, na ni uru gukirira na kuorota wira waku. No thi ndiramaka, aria meigweta matiramaka, aria me ngumo matiramaka, aria mena hinya matiramaka, ni tondu tuko katika hali ya utawala wa Shetani. Na ni thengiu ni tondu Saitani ni ohoretwo akoima irima ritari gituri, no horirwo tene, na arorete kurikiriria nuthu ya ihinda, nigetha Ngai kigongona kia ma ugire kanitha. Na tondu ni uri tha na ni uri hinya, wigocithie Ngai. Aria mari aku ni matuite matua mega na marumu, kwaga kuinaina. Aria kuyumba ni ta aria macokire hindi ya Gideoni. Ni tuonete uguo Mwathani, ti theru kiugo giaku gitiehingicaga. Kiugo giaku gutiri hindi gicenjagia ona kana gikagaruruka. Andu mabururukire maigua ni Gideoni uraria, ni Gideoni uretana. Ngai kigongona kia ma makiumururuka andu 32,000. Ngai ukimwariria na mugambo munene, ukimwira andu acio ni aingi. Mundu wa kuguoyoha, mundu hikanetie no tahikanetie, mundu ina ciana no tari ciana, mundu ukuguoyoha. Gideoni akianirira macoke. Macokire andu 22,000. Jehova matigarire andu 10,000. Ukira ndungata yaku mundu gwitwo Gideoni ati ona riu andu aya no aingi, magiikio kigeranio-ini. Aria mahitukire hari andu 10,000, muthamaki ni aria wendete na aria thurite no kamura, mahitukire o andu 300. Tuteithie kuhituka kigeranio, tuteithie Ngai kigongona kia matu-ini, no turuvirire no tuhotanire maundu-ini mothe.
na tondu ni uri hinya na uhoti kigongona giki Mwathani twi muoyo kana tutari muoyo gigutura gikwambararitie na gikugocithitie na gigutiithitie twi kuo kana tutari kuo twiho kana tutari ho tukiritio kana tutakiritio tugitwirio miario kana tutegutwirio gigutungata Ngai mutura muoyo na tondu ni uri uhoti wigocithie na wira waku theria meciria ma andu aya no mayuriririe na roho waku mutheru umamenyithie no monie mahinda maria turi mataukwo ni mahinda maria turi mataukwo ni mahinda na mathaa tondu kiugo kiratwirire thiini wa ibuku ria Jeremia ati ndirahugi thungururu na cucu wa njoka na murwaru ni mamenyaga mahinda mao ma guthama nyoni ici ni imenyaga mahinda macio ma guthama ati no andu a Ngai tutirarumburia kirira kia Jehova tutirataukwo ni mahinda wega tutirataukwo ni mathaa wega angi ni manyititwo migwate ni mbeca ciao angi ni manyititwo migwate ni ngumo yao angi ni manyititwo migwate ni mawira magatwika ngombo ya mawira mathi maria meguthira na maria mekuinamanio no kiugo giki gitingiinamana ndagutia muno we Ngai wa iguru ndakugoca we Mulungu mwene hinya wothe ni thengio ni tondu wa utuku wa umuthi ndumiriri iria wikirite matu-ini makwa ati wi ngari-ini ino we niwe ndereba ngari-ini ino ni njetereire kuona kuria gutukinyia ni njetereire kuona igitumiriria wega-ini muingi ni njetereire kuona Ngai turi na thayu ona riria turi njui-ini ni njetereire kuigua thayu muingi umanite na kuriwe ona riria turi mwaki-ini ni njetereire kuigua kuhotanirwo ona riria thitango ikwambiriria na tugukorwo thitango-ini roho waku ni mutheru na ndacenjagia kana akagaruruka riri ti ihinda ria kwiyaririria riri ti ihinda ria gutetera ria gwitetera riri ni ihinda ria kwaria mugambo waku we Ngai wa iguru Jehova ndugacenjie thauti citu ni tondu wa guoya ndugacenjie mimero itu ing'are ni tondu wa guoya reke hinya no rume waku iria waciraga nacio kwa Pilato Jehova ndwacenjirie thauti Mulungu ndacenjirie thauti ndacenjirie mumero wake wa kwaria ndaiguire guoya ni Pilato ndaiguire guoya ni Herode ndaiguire guoya ni muthamaki Nero na thamaki aria angi aririe ari no rume no camba na akiaririria uthamaki wa Kaisari Augusto ritwa riaku rirotugira Jesu muthamaki wa thamaki tutikunyitwo karakara andu aku matikunyitwo karakara nigetha matikahote kumukania mugambo wa kuga Jesu ni Mwathani we Ngai utacenjagia na we Ngai utagarurukaga Jehova ndaria kirathimo iguru ria andu aria makwihokete ndahoera ngoro cia andu aria makwendete ndanengerana andu aria moimiranitie ngoro nawe na aria matuite matua kurugama moko-ini maku Jehova marathime no twarane hamwe nao ibuku-ini ria James rieritie uhoro wa ariu a ithe witu ati mutikae guikara mwirigitwo na mutekumenya ni uria gutari na koiga undu wothe mundu enaguo gutiri undu mundu angiamukira atahereirwo iguru ritwa riaku rirotugira ariu na ari a ithe witu Ngai witu aromurathima na mwike wega Ngai witu aromuhotanira Ngai witu arotuma mutaukwo na mukuuke
mumenye na mwende uthamaki wa Ngai. Mutikae gwitigira, mutikae kugwatwo ni guoya munene. Umiriria igoro na meciria ni tondu mwene wira ari hamwe na ithuĩ. Twahoya utwarane na ithuĩ Ngai, twahoya tuiguĩrĩre tha Ngai. Githĩ tiwe wari na Mikaya wa Imura? Githĩ tiwe waririe ukiuga kanitha nĩ igwĩkĩrwo gĩkabũ-inĩ kĩmwe? Githĩ tiwe ũguũragia maũndũ marĩa me hitho-inĩ? Githĩ towe ũtũguũrĩirie na ũkaguũrĩria nginya na ndungata na ngombe ya wĩra waku Reverend Rachel ũhoro wa gũtuĩrio mĩario na ĩgatuĩrwo na ĩgacario na ĩkoneka wĩ Ngai? Na tondũ nĩ ũrĩtha na nĩ ũhingagia maũndũ marĩa ũguũrĩtie, ithuĩ tũĩ wĩ mũtheru, ithuĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia, tũĩ wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Atwethi no marĩnoga na no marĩhurũka mbĩrĩra, na ihinda rĩao rĩa gũthira nĩ ikinyu. Na mahonoka makwĩrirĩra Mwathani mohere nĩ tondũ matiramenya njĩra iria magerete ũrĩa itariĩ. Na tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, iguĩrĩra ciana nyinyi tha, iguĩrĩra atumia akũrũ tha, iguĩrĩra athuri akũrũ tha, iguĩrĩra atumia gatagatĩ-inĩ na anake gatagatĩ-inĩ na athuri gatagatĩ-inĩ, arĩa mangĩhota kũrũgama itĩna rĩa rĩikia rĩa mĩguĩ. Jehova, tondũ mangĩguoyoha matingĩhota gũikia mĩguĩ ya kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Na ndũkareke mahunjie marĩohe, ndũkareke tũtungate tũrĩohe wĩ Ngai. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, wĩgocithie mũrĩithi mwega. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Ririkana niĩ ndĩ mũndũ mwĩhia, mũndũ wĩna mawaganu maingĩ, mũndũ ũngĩthitangĩrwo maũndũ maingĩ, no ndĩroiga wĩ Ngai. Wathe wakwa, wonja wakwa, ũrimũ wakwa, ũru wakwa, ndũkũgiria nyambararia rĩtwa rĩa Ngai ũrĩa wanjĩtire. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti, wĩgocithie Jesũ kĩgongona gĩtheru. Nĩ kwaria tũraria nawe tũthikĩrĩrie, tũgĩkũhe mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Nĩ twetereire ũhotanĩre kiugo gĩkĩ, nĩ twetereire ũhotanĩre wĩra waku, nĩ twetereire mũthamaki wa thamaki. Ũgariũrane na ũng'aũranie ũthamaki wothe wa nduma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ njũĩ tũrigicĩirio nĩ aira aingĩ, angĩ metĩkĩtie na angĩ matetĩkĩtie, angĩ metereire kuona ũrĩa kũngĩikara na ũrĩa gũgaikara na ũrĩa gũgũkorwo. Othe nĩ akuĩrĩre mũtharaba-inĩ, mũteng'erio na mũteng'erania othe nĩ aku, na nĩ makuĩrĩirwo mũtharaba-inĩ. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, tondũ hatirĩ mũndũ ũtaitĩire thakame. Nĩ kwĩrigithia twĩrigithagia ũhoro wa thakame theru ya Gatũrũme. Ndũkareke tũrigwo nĩyo ũrĩa ĩtariĩ. Reke thakame ĩno ĩrute wĩra, ĩno ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ mũthenya barigici, ĩno ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ ndamathia, ĩno thakame ĩtarĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ Saitani, ĩno ndĩrĩ hĩndĩ ĩtoragio nĩ mũcukani. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrwambarara mũno. Nĩ thengio, nĩ thengio, nĩ thengio. Ndetie ũgitĩri mwega ũrĩa umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndetie ũgitĩri mwega harĩ nyũmba yakwa, harĩ kanitha waku, ona harĩ kĩgongona gĩkĩ gĩa TV. Ndetia ũgitĩri waku ũrĩa Ngai kĩgongona kĩama umaga gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki. Ndagũthaitha
etekera gutwarana hamwe na ithuĩ. Ona rugendo rwaritu wiho nĩ ruhuthaga, kwagĩa makũmbĩ na huho nĩ ũcihoreragia. Ũguo wĩ Ngai, ndahitha ndungata ici na ngombo ici moko-inĩ maku, ngamatheria na ngamamũra mũno na thakame ya Gatũrũme. Ngai ĩtĩkĩria andũ aya magũtungate na mana roho. Harũrũkĩria andũ aya wendo wa magegania, reke ũtugi waku wonekane. Paulo akĩrũgama akiuga andũ aya matikora, no merikabu na indo no ciũre. Andũ aya matikũra, andũ aya nĩ aku, me moko-inĩ maku. Ona niĩ ndoiga andũ aya matikora, nĩ ũthamaki wa igũrũ, nĩ ũthamaki wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Atumia aya matikũra, athuri aya matikũra, anake na airĩtu na ciana nyinyi matikũra. Aya nĩ ũthamaki wa Ngai, nĩ ũthamaki ũrĩa ũrathamaka thĩ ĩno yothe na ũgathamaka igũrũ. Ũthamaki wa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ũthamaki wa thĩ nĩ ũrĩthira, thĩ ĩno nĩ ĩrĩkũnjwo ta irũa, no kiugo gĩaku na arĩa marĩ thĩinĩ wakĩo, kũrĩa arĩa metĩkagĩra gũtongorio nĩkĩo na kũrutwo nĩkĩo na gũthomithio nĩkĩo, matiethira. Nĩ magatũrania na Jesu mĩaka ĩtarĩ mũthia. Wĩ Ngai nĩ ndakwambararia mũno, wĩ Ngai nĩ ndagũtũgĩria mũno, wĩ Ngai ũiguaga. Rekereria hinya waku wa ũgitĩri, rekereria araika me mĩtũkĩ mahinda-inĩ maya, arĩa magitagĩra andũ aku, arĩa marũagĩrĩra kiugo gĩaku. Jesu mũthamaki wa thamaki, arĩa makinyagia ndũmĩrĩri iria cio, ndũmĩrĩri iria ciumĩte guoko-inĩ kwa Ngai, ũthamaki-inĩ wa Ngai. Nĩ thengio Mwathani tondũ twĩciragia meciria ma thayũ. Nĩ thengio Ngai witũ. Niĩ ndeiga moko-inĩ maku, o ũrĩa ũngĩona kwagĩrĩire Mwathani wĩgocithie naguo. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoe ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao, onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩragwĩtĩra mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi, nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku, nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku, nĩ thengio nĩ kũmaririkana, nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe-inĩ iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici, ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha, makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha, tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ, nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe.
ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũhonia. Nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ togũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Arĩkia kwambwo atũmwo 12 hatirĩ watithirie kana acoke na thutha. Mathayo 11 ĩkuga atĩrĩrĩ, nake Jesu agĩĩta arutwo ake 12 hakuhĩ nake, akĩmahe ũhoti wa kũingata ngoma ona wa kũhonia mĩrimũ ya mĩthemba yothe ona wonje wothe. Mũira wa ma akĩrengwo mũtwe. Rĩu Theophilus TV ĩmwe kwa ĩmwe tũrakũmemerekeria tabarĩra ya Jambo Radio thĩinĩ wa rũgendo rwa atũmwo kuma bũrũri-inĩ wa USA. Twĩho thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, twĩho thĩinĩ wa gatarũ-inĩ gaka tũnengereirio nĩ Jambo Radio. Mwe karibu sana na mũigue mũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani. Ithandũkũ rĩrĩ rĩa ũira rĩkĩrekererio moko-inĩ ma Jakubu, agĩtuĩka maitho ma kuonera atũmwo maũndũ marĩa marĩ thĩinĩ mũno na maũndũ marĩa makoretwo me maritũ mũno. No Jakubu akĩmarĩria na mĩario mĩhoreru, ciũria ciake acokagia na icokia ihoreru. Tũkamũrĩka atũmwo aya gwata ona wĩra ũrĩa marutaga. Ayahudi marĩ andũ aingĩ mũno marigicĩirie ndirica. Kiugo kĩa Ngai kiugaga magĩtumũka makiuga, magĩtumũra kanua kao makiuga aya nĩ kũrĩo marĩtwo nĩ njohi. Nake Petero agĩka atĩa? Akĩgĩa na roho wa kwarahũka, akiuga ariũ na arĩ ithe witũ, ona korwo nĩ mũraigua tũkĩaria mĩarĩrie ya o mũndũ mwarĩrie wakwa, o mũndũ mwarĩrie wakwa rĩ, ona korwo nĩ kũrĩo tũrĩtwo rĩ, nĩ thaa ithatũ kũrĩa njohi ĩkĩendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mbutha ciendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, kũrĩa mũng'arĩ wendagio gũtakĩrĩ kũhingũre, irabu-inĩ gũtakĩrĩ kũhingũre. Mwathani Ngai witũ orogocwo. Ũyũ wothe nĩ wĩra wa atũmwo. Oroho tũkona hĩndĩ ciothe atĩ Jesu ndakenagio nĩ mĩthiĩre ya atũmwo ake, no nĩ amenyagĩrĩra mĩthiĩre yao na njĩra ya kũmahoera kũrĩ ithe na kũmahe kĩonereria kĩega. Andũ a Ngai rĩrĩa mũgũthiĩ kũhunjia rĩ, mũtigathiage papa. Tarora arutwo arĩa 70 mahũndũkire makenete, nĩguo kiugo kiuga thĩinĩ wa ibuku rĩa Luka 11, magĩthiĩ makĩra Mwathani ithuĩ twahunjia kũu, ndaimono ndakwĩra andũ megũkomaga thĩ, nĩciathĩka nĩ ithuĩ cigũtuona igatwĩtigĩra, no ciathĩka nĩ ithuĩ nĩkĩ? Nĩ tondũ wa rĩĩtwa rĩaku. Jesũ akĩmera, ndona Saitani ahiũka ta rũheni oimĩte igũrũ akagwa thĩ. Tigai gũkena tondũ ndaimono nĩciathĩka nĩ inyuĩ, no ĩndĩkenai nĩ tondũ marĩtwa manyu nĩ mandĩkĩtwo ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Akĩmataara.
nyitanagira na ndungata ya Ngai Archbishop John Githiri o wetatũ nĩguo Wednesday wona ciahanda thaa 9:30 cia hwaĩ-inĩ o gũkũ mĩtambo-inĩ ya Theophilus TV. Mũrata wa Ngai gĩaga gĩa thĩ na ithuĩ, na Ngai mũtũra muoyo arokũrathima. Rute andũ njĩra ya muoyo nĩ mũtharaba. Ngai tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya, nĩ thengiũ nĩ gũtwĩhokera ihinda rĩrĩ. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa wĩra ũrĩa ũharĩrĩirie kiumia gĩkĩ. Ngai ndagũthaitha wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ Ngai wakwa, na wĩtĩkĩre kũnjehereria mĩtego yothe ya ũrĩa mũũru. Wĩtĩkĩre kũnjehereria ũũru wothe na gũthikĩra marima mothe, tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ndingĩhota Ngai ũtahotithĩtie, Jehova ndingĩtongoria ũtandongoretie. No ririkana ndĩ mũndũ, Jehova ũtũnganaga na methahia maingĩ, ndĩ mũndũ ũtakinyanĩrĩtie ithimi, no kũgerera kiugo-inĩ gĩaku nganyiha mũno na ngagwathĩkĩra mũno. Ndahoya kwaga kũmenyera wĩra ũyũ waku, ndahoya kwaga kũmenyera Ngai ũrĩa ũnjĩtĩte. Jehova ũhe gũgwĩtigĩra mũno na gũkwambararia mũno. Rũa mbara ciakwa ciothe nĩ tondũ wĩ Ngai. Jehova hotanĩra kũrĩ thũ cia ngoro yakwa, kũrĩ thũ cia meciria makwa, na kũrĩ thũ cia mwĩrĩ ũyũ wakwa. Kwĩrirĩria gwakwa nĩ ngatũrania nawe mĩaka ĩtarĩ mũthia, nĩkĩo ndahoya gũtherio na kwamũrwo na thakame ya Gatũrũme. Jehova Ngai nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtũgĩria. Ndatheria kĩgongona gĩkĩ na thakame ya Jesũ Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndagĩtheria ti itherũ na thakame ya Gatũrũme. Ndatheria athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi na thakame ya Gatũrũme. Twahoya gũtongorio nĩwe Ngai. Twahoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe. Twahoya kwĩnyihĩrio nĩwe. Na tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, nĩ tũgũkũmenyithia mabataro na merirĩria ma ngoro citũ. Jehova rĩngĩ tũkĩarahũka nĩ tũrotaga iroto cia gũtũguoyohia, nĩ tũrotaga iroto itarakũgocithia. Tũrekere maũndũ maya mothe Mwathani. Na kũngĩ nĩ ũkoragwo ũgĩtũhe ndũmĩrĩri kũgerera iroto-inĩ na cioneki-inĩ. Ũgatuonia ruo rũrĩa rwĩ mbere, ũgatuonia thĩna ũrĩa wĩ mbere, no twakũhoya ũtũhotanĩre maya mothe. Ruo rũrĩa rwĩ mbere rwĩgiĩ mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa kana wa kĩgongona gĩkĩ, Jehova rũa mbara ĩno nĩ tondũ nĩ yaku. Ngai wakwa Mwathani wakwa, we nowe ũhotanaga. Twĩtigithũkanĩtie na ũũru wothe wa Saitani, no reke tũhĩtũke kĩgeranio gĩaku nĩ tondũ wĩ Ngai. Wĩtĩkĩre gũkorwo wĩ mũgeni witũ wa gĩtĩo. Wĩtĩkĩre gũkorwo ũrĩ ũhonokio witũ. Tũrũĩrĩre mbara ciothe, no tũhũthĩrie wĩra ũyũ. Tũhũthĩrie wĩra ũyũ Mwathani. Jehova Ngai tũrũĩrĩre. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre kũrũa mbara ciothe. Ndagũthaitha wĩtĩkĩre Ngai wakwa Mwathani wakwa gũkorwo ũrĩ Ngai witũ. Tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũrongoria ngai nyeni, no twehererie roho wa mwĩtĩo, twehererie roho wa mwĩgano, twehererie roho wa kwaga gwĩtaũkwo. Ũtũhe roho mũtheru wa Ngai andongorie na atongorie athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nyita guoko arĩwe Mwathani, nyita guoko arĩwe Jehova. Hotanĩra Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, torĩa ũhotanagĩra andũ aku arĩa wendete. Ũrũagĩrĩra andũ aku rĩrĩa me mwaki-inĩ, na ũkamaruta kuo, na moimaga kuo matanungĩte ndogo. Ũhotanagĩra andũ aku ona rĩrĩa mathinĩkanĩtio na magaikio marima-inĩ ma maĩ, matiũragagwo nĩ heho ya maĩ kana mũtondo, kana ndoro ĩrĩa irima-inĩ rĩu.
Ũcio nĩwe Ngai ũrĩa tũgũtungata. Ngai wakwa mwathani wakwa, andũ aku nĩ ũmarũagĩrĩra ona rĩrĩa me irima-inĩ rĩa mĩrũthi, ũmahotanagĩra. Jehova, no kuonania hinya waku. Reke hinya waku wonekane, tondũ rũcinĩ rũrũ ndĩrakwĩra gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ ngũinamĩrĩra tiga we. Mĩri ĩno ona yakorwo nĩ yakinyire kwaguo, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rugĩte wĩ Ngai, rũrĩmĩ rwakwa rũgũtũra rũkwambararĩtie, na rũgũtũra rũreganĩte na mĩhianano ĩrĩa ĩrahoywo mũhuro wa riũa ihinda rĩrĩ. Ndahoya roho wa ũũgĩ na womenyo, na tũkĩambĩrĩria mwaka ũyũ mwathani, twakũhoire ũtũhe ũũgĩ ũrĩa wa ma, ũũgĩ wa ma ũtũtongorie, na tũkĩarekanĩra na athuri na atumia ũũgĩ wa ma nĩ kiugo kĩa Ngai. Ũguo twĩrirĩirie gũtongorio nĩwe, na nĩ tũkuonete nginya haha tũkinyĩte. Ndahoya kũnyiha mwathani, ndahoya kwaga kwĩgũtha gĩthũri, ndahoya kwaga kwĩona. Na tondũ nĩ kwagaga mũtiri mũũgĩ, ndahoya ũkorwo wĩ mũtiri mũũgĩ mwena-inĩ wakwa. Tondũ nĩ kwagaga mũtaarani mwega, ndahoya ũkorwo wĩ mũtaarani mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre na mũikarĩre wakwa, ũtungata-inĩ ũyũ o nginya rĩrĩa mũico wa mahinda ũrĩkinya. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa andũ arĩa othe marĩ online ndagĩka-inĩ ona ithaa rĩrĩ, mwena-inĩ wa YouTube, mwena-inĩ wa Facebook, ona arĩa marĩ mwena-inĩ wa Theophilus TV, othe ndamanengera na moko-inĩ maku. Tũnyitanĩte twĩ ngwatanĩro nĩ tondũ wa kĩũngano, tũgĩthaithanĩrĩre na tũkĩhoere nĩ tondũ wĩ Ngai. Igua tha mũrĩithi mwega, igua tha we Ngai mwene ũhoti. Nĩ thengiũ nĩ tondũ wa kĩoneki kĩrĩa ũnyonetie ũtukũ wa ũmũthĩ, nĩ thengiũ nĩ tondũ wa iroto, na nĩ thengiũ nĩ tondũ wa ũtaarani waku. Maũndũ macio mothe warĩtie nĩmo ngũhingia, na nĩ ngũgũkenia nĩ tondũ wĩ gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu na gĩa ũtheru. Nĩ ngũkwambararia na ngũgooce nĩ tondũ wĩ Ngai. Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ndirĩ mũndũ ngwĩtigĩra, ndirĩ mũndũ ngũinamĩrĩra wĩna mwĩrĩ na thakame, ndirĩ ũthamaki ngũinamĩrĩra, kiugo gĩaku nĩkĩo ngũinamĩrĩra. Ũtonga wa thĩ niĩ ndikũinamĩrĩra, na ndigwĩtigĩra arĩa marĩ hinya wa thahabu na betha, tondũ hinya wao ndũrĩ kũndũ ũthiaga no wa gũkũ mũhuro wa riũa. Jesũ kĩgongona gĩtheru nĩ ndakwambararia, ndigwĩtigĩra arĩa mahoyaga mĩhianano, na ndigwĩtigĩra arĩa mambararagia ngai cia Baali, ona arĩa me ciũngano-inĩ cia mũmena Kristo. Nĩ thengiũ Ngai wakwa mwathani wakwa, tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Jehova mũthamaki wa thamaki, ndigwĩtigĩra andũ arĩa ogĩ mũno, na andũ arĩa meyonaga marĩ a bata, na makeigua marĩ andũ kũna. Wanjĩra na mũgambo mũnene rĩrĩa mũndũ ageciria nĩ mũndũ kũrĩ, agakora mũndũ hatarĩ. Nĩ thengiũ Jesũ kĩgongona gĩtheru. Arĩa mohetwo reke mohorwo, arĩa me korokoro-inĩ reke mahingũrĩrwo. Ngai wakwa mwathani wakwa Isaia akiuga, gĩkũnjo kĩa Isaia kĩrĩa Jesũ athomire Jerusalemu, atĩ roho wa mwathani arĩ igũrũ rĩakwa, hunjagĩria thĩĩni ũhoro ũrĩa mwega. Arĩa Ngai kĩgongona kĩama megũka marĩ athĩĩni a kĩroho matongie, arĩa megũka marĩ athĩĩni a mĩrimũ mahonie, athĩĩni arĩa megũka moimĩte mĩena yothe na yumaga rũhuho, mathĩnĩte ngoro nĩ tondũ wa kiugo gĩaku. Tũma Ngai kĩgongona kĩama matongere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, na ti ũtonga wa thĩ, nĩ ũtonga wa matu-inĩ. Ndahoya kũrĩithio nĩwe Ngai, ndahoya kũmenyererwo nĩwe Jesũ kĩgongona kĩama. Tũkĩambĩrĩria wĩra wothe twĩ moko-inĩ maku, tũkĩambĩrĩria ũtungata ndĩ moko-inĩ maku. Ndakwĩnyihĩria mũno mũrĩithi mwega, we mwene thayũ na mwene ũhoti. He meciria makwa thayũ, he ngoro yakwa thayũ, he mwĩrĩ ũyũ wakwa thayũ, na ũhe gĩkeno kĩrĩa kiumanaga na kũrĩwe. Ndeiga harĩwe mwathani, ndiganĩte na mĩario yothe ĩ rĩera-inĩ ya kũhotomia meciria kana ngoro. Jehova, ĩkĩra meciria makwa hinya,
ĩkĩra meciria ma athuri aya hinya. Theria ngoro ĩno yakwa, theria ngoro cia athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi. Twĩ moko-inĩ maku Jesu kĩgongona kĩa ma, tũĩ we nĩwe thayũ witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twaria nawe Mwathani na njĩra ya ũhoreri, wĩtĩkĩre tu gũkorwo wĩ Ngai witũ, wĩtĩkĩre tu gũkorwo ũrĩ ũrutani witũ, wĩtĩkĩre tu Ngai kĩgongona kĩa ma gũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Bwana asifiwe sana. Mwathani Ngai witũ arogocwo mũno. Mũkĩrĩega ndungata na ngombo cia wĩra wa Mwathani, mũrĩ oho na mwĩna thayũ wa Ngai na mwĩna gĩkeno kĩa Ngai. Inyuĩ nĩ inyuĩ mũthurĩtwo na mũkamũrwo na mũgaturwo mathanwa ma wĩra wa Ngai. Thank you nĩ kũmenya twĩkuo. Na mũgatuo mathanwa ma wĩra wa Ngai na mũkehokerwo wĩra ũrĩa Ngai witũ atwĩhokeire. Mwĩ karibu sana thĩinĩ wa mahoya-inĩ ma rũcinĩ, na mwĩ karibu sana thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ tũhetwo nĩ Mwathani na gĩkeno kĩa Ngai, na nĩgetha tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ thengiũ, tũcokerie Ngai witũ ngatho, tũmwĩre nĩ agĩrĩire, na nĩgetha tũthiĩ na mbere na gũthoma ibuku ritũ rĩa Danieli 1, twambĩrĩrie harĩa tũratigĩire mũthenya wa ira, na ngwĩciria inyuothe nĩ mũraririkana wega harĩa tũrakinyĩtie, nĩgetha tũthiĩ na mbere. Ndĩrakwĩrire woe ibuku rĩaku na karamu ũkandĩkaga maũndũ marĩa tũraria, nĩgetha ndũkanjĩrage ngũhoere memory. Ngai agũteithie na ndeithie twandĩkage handũ, nĩgetha tũtikae kũriganĩrwo, tondũ no tũremwo rĩngĩ nĩ gũcokera ibuku rĩa Danieli rĩngĩ, tũthiĩ ibuku rĩu rĩngĩ. Rekei tũhoe. Ngai wĩ mwega rũcinĩ rũrũ, Ngai wĩ mwega mathaa mothe, Ngai wĩ mwega na ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ tha, wĩ Ngai ũiyũirwo nĩ ũtugi. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra na rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Ndakwambararia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya mũingĩ ona nĩ ũrĩ ũhoti mũingĩ.
ndagũtũgĩria mũno Jesu kĩgongona gĩtheru, tondũ we ndũcenjagia ona kana ũkagarũrũka. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Tũrathime rũcinĩ rũrũ Mwathani nĩ tondũ nĩwe twĩhokete. Tũrathimĩre tu wĩra wa moko maitũ na ũgĩe na umithio. Tũrathimĩre tu miumagarĩre-inĩ itũ na mĩhũndũkĩre-inĩ itũ nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũrĩa twaranaga na ithuĩ. Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa kĩgongona gĩkĩ. Ndahoya kũhithwo mũno na kũmenyererwo nĩwe. Ndahoya ũhithe kĩgongona gĩkĩ Mwathani nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Ithathuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi, Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma. Tũtigithũkanie na mbara ciothe, tũtigithũkanie na ũru wothe. Jehova tũrũwĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ tũkararĩtie ũhoi wothe wa Saitani, tũgakararia ũhoi wothe wa mĩhianano na tũkoiga we nĩwe Ngai ũrĩa tũkwambararia. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ ũtũhete ũũgĩ na ũmenyo na ũtaũku, ona ũragani ũngĩũka wĩcekehetie na wĩhithĩte nĩ ũrareka tũũtaũkwo. Ũhoi wa mĩhianano ona ũngĩũka wĩhiananĩtie na waku nĩ tũraũtaũkwo. Nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa ma. Tweiga moko-inĩ maku tũmenyete we nĩwe thayũ witũ na we nĩwe gĩkeno gitũ. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tuge amen, amen, amen. Mwiroreri na mũrũmĩrĩri wa Theophilus TV na makĩria we ũkoretwo ũgĩtwĩrorera ng'enda-inĩ citũ cia ũkinyanĩria. Ũhoro mwega ũrĩ haha. Rĩu no ũtwĩrorere karabiceni-inĩ yaku thĩinĩ wa Pang free to air decoders channel number 975 gũkũ mwena wa Nairobi na matũũra marĩa matũrigicĩirie. Kwa ũhoro makĩria aranĩrĩra ithuĩ kũgerera thimũ namba 0742 41 41 41 kana 0742 38 38 38 ona kana twandĩkĩre email kũgerera theophilustv7@gmail.com. Ngai mũtũũra muoyo arokũrathima. Hallelujah. Ngai amũrathime mũno na mwĩke wega. Ngwenda twĩkĩrĩrwo promo producer witũ ndanaigua. Ngwenda twĩkĩrĩrwo promo ya monthly prayers no ĩgũgĩkĩrwo na Ngai witũ no mwĩhokeku. Mũrĩ na thayũ mathanwa ma wĩra wa Jehova. Mũrĩ na thayũ atirĩrĩri bũrũri. Mũrĩ na hinya wa Ngai na mũrĩ na ũũgĩ wa Ngai na ũmenyo wa Ngai. Ngai witũ aromũteithia mũno na Ngai witũ arondeithia mũno na Ngai akũrũĩrĩre na arũĩrĩre wĩra wake ũrĩa wĩ thĩinĩ waku, na niĩ Ngai andũĩrĩre na hotanĩre na arũĩrĩre wĩra wake ũrĩa wĩ thĩinĩ wakwa. Tũrĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ wa Mwathani o harĩa ũrĩ, na tũranyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na tũrĩ thĩinĩ wa mũrata wa Ngai TV, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ arĩ tha. Mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa ũtugi na ũnene wa Ngai, na mwĩ karibu sana nĩ tondũ wa kwĩhokerwo mathaa maya twĩhokeirwo tũmahũthĩre na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ũguo wĩ karibu tũkĩhũthĩra mathaa ma wĩra wa Ngai hamwe na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha mũno, na nĩkĩo atwĩhokeire mathaa maya, nĩkĩo atwĩhokeire ithaa rĩrĩ tũthome kiugo gĩake na twambararie rĩtwa rĩake nĩ tondũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Rĩtwa rĩa Ngai witũ nĩ itheru na nĩ rĩrĩ hinya. Tũrĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1, nĩ tũrathomire mũthenya wa ira na tũratigĩrĩra
anake nĩ matũmanĩrwo nĩ Asipenazi na nĩ methwo na nĩ mataranĩrio wega nĩ andũ a mũthemba ũrĩkũ marendekana, na nĩ kwamenyekana kũrendekana andũ a Juda, andũ a Isiraeli, hihi kana kũrendekana andũ a Gathanjĩ, andũ a Membũrĩ, maũndũ ta macio. Nĩ kũramenyekana itũũra rĩnarĩ nĩ kũrĩ anake ega, kana kũrendekana andũ a Njatha-inĩ, Theophilus Church. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũramenyekana ũndũ wa mũthemba ta ũcio. Na rĩu rĩ, nĩ ndĩrenda tũigue matua ma mũthamaki, tũigue matua ma mũthamaki, na tũigue atĩrĩrĩ, anake aya nĩ monekana, na anake aya rĩ, marĩtwa mao nĩ marĩkũ? Tũigue atĩrĩrĩ, mũthamaki egwathana gwĩkwo atĩa na gũikarwo atĩa? Tũthome niĩ nawe thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli 1 kwambĩrĩria kamũra-inĩ ga 5 harĩa tũrakinyirie ira. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ndĩrakorire ũhoro wa thiomi nĩ ndarĩrio mũno nĩ andũ na manyandĩkĩra message, ndinaga andũ 8 andũ 9 ũguo maranjĩra ta rĩu ithuĩ bũrũri ũrĩa tũrĩ nĩ twerutire thiomi cia gũkũ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũiguaga tũgĩcukwo kana tũkĩarĩrĩrwo. No mwaranjĩra niĩ kwanja ta niĩ njũĩ rũthiomi rwa gũkũ ndĩ mũno mũno mũno. Nĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũhũthũ manyitaga maũndũ narua. Ta rĩu niĩ tũngĩikara nawe wĩ Mũnjeremani kana wĩ Mũbaranja, kiumia kĩmwe nĩ kĩiganĩte ngorwo ngĩnyita ũrĩa wothe ũroiga na ũrĩa ndĩ rũrĩmĩ rũhũthũ, hau nĩ ndĩũĩ na nĩ njĩra Ngai nĩ thengia. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũiguatha. Nĩ kũrĩ andũ me rũrĩmĩ rũhũthũ manyitaga rwario narua mũno, na nĩ kũrĩ andũ metuaga matirenda kũmenya. Ona no ũthiaga ũgakoraga nĩ kũrĩ andũ matirenda gũtuĩka nĩ moĩ kwaria Gĩkũyũ na nĩ Agĩkũyũ. Nĩ kũrĩ andũ mathũire rũthiomi rwao, na kaingĩ na kaingĩ nĩ ũkoragwo na mũndũ nĩ amenete rĩtwa rĩake, na ũngĩkora mũndũ ũmenete rĩtwa rĩake nĩ harĩ thĩna rĩmũgerithĩirie na nĩ harĩ na korimũ mũndũ enako kanini gatukanĩte na gathĩna karĩa rĩtwa rĩu rĩmũgereirie. Ũguo nĩ ũkoraga nĩ harĩ na mathĩna ma mĩthemba ta ĩyo. Ona nĩ ũkoraga mũndũ ndarenda gwĩtanio na itũũra rĩa kwao. Bwana asifiwe sana. Ta rĩu niĩ njage kwenda gwĩtanio na itũũra rĩa gwitũ Gathanjĩ, na nĩkuo ngĩciarĩtwo. Ũkaiguaga ona ndirenda kũrĩgweta ndikamenyeke ndĩ wa Gathanjĩ, na nĩ mũĩ wega ndigĩciarĩirwo Runda Estate, njiciarĩirwo Kĩgerecua kana Kareni. Niĩ njiarĩirwo Gathanjĩ na hau rũgongo, kwanja kũndũ gũtarĩ kũirige. Bwana asifiwe sana. No kũirigirwo nĩ arĩa marĩ kuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ũkona mũndũ nĩ amena kwao, ũkona mũndũ ndarenda kuuga kwao nĩkũ, na nĩ ũgwati mũnene mũno. Nĩ harĩ mũndũ ũmwe o wa nyũmba itũ wonete riũa gatene na agagĩthoma wega, na agĩkĩhikia mũtumia na akĩo mũthomu, na mũtumia ũcio nĩ onire wĩra kambuni njega mũno, na agĩkorwo ena chance ya kwandĩkithania. Na mũthenya ũmwe gũkĩhapeni ngĩmũria, mũndũ witũ ndiki gĩtũmaga twandĩkithagia brother cia mũthuri, sisters cia mũthuri?
akiuga niĩ ndiendaga kũmenyeka kũrĩa ndahikire nĩ kũrĩ thĩna. Wendaga gũtuĩke wahikire kũndũ kwega. He kiugo kĩrĩa ndakĩhũthĩre ndigũkĩgweta thaa ici. Nĩ kũrĩ andũ marĩ gũtua kwao gũtirĩ thĩna kana gũtihana ũguo mũreciria. Na reke ndĩmwĩre andũ a kĩgongona gĩa Theophilus Church, mũndũ aikaraga maica marĩa me make. Ndũkana fake life. Maica mambata ũkambatania namo, maikũrũka ũgaikũrũkania namo, na ũkaiganĩra. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gũikara maica marĩa me mao. Na nĩ wega mũno ũikare maica marĩa me maku. Wakorwo mũcara waku nĩ ciringi ĩmwe, bangira ciringi ĩmwe, rĩu ũrakĩbangira igĩrĩ ũrute gũtogũkĩire, kana ũhenanie wage gũcokia nginya cĩnji. Na gũtirĩ kĩndũ gĩkenagia Ngai ta mũndũ ũkenaga nĩ kĩhumo gĩake. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ kũrĩ andũ manyitaga ruga na ruo mũno, na nĩ kũrĩ andũ manyitaga thiomi na ruo mũno, na magakorwo marĩ andũ magegania mũno ona ũtũũro-inĩ wa mũndũ. Na nĩ ũkoraga ona nĩ kũrĩ maranyita ruga ithano, ũkaigua no ararie Kĩmĩrũ, Gĩkũyũ, Gĩthũngũ, Gĩthweri, Gĩtugeni, Gĩtũkũ, Gĩtũ, icio ciothe. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kĩnjaruo, Kĩmĩrũ, Kĩbaruya, ũgakora mũndũ ũcio nĩ aranyita thiomi nyingĩ. Nĩ harĩ mũtungatĩri twahunjagia nake warĩ Mũmaathai na akoragwo kũrĩa Nanyuki kwa Jesse. Ũcio ndarĩ thĩna. Twathiĩ Kĩmaathai nĩ ahunjagia na Kĩmaathai, tuoka Gĩkũyũ nĩ ahunjagia na Gĩkũyũ, twathiĩ Kĩmĩrũ akahunjia na Kĩmĩrũ, twathiĩ kwa Luhya Land akahunjia na Kĩluhya. Bwana asifiwe sana. Tondũ ihinda rĩake arĩ mwĩhokere maũndũ-inĩ macio nĩ Ngai. Na ndahitha ũiga niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, lakini najua lugha mingi sana. Ũguo kenera rũthiomi rwaku, na Ngai angĩkwĩhokera kũmenya rũthiomi rũngĩ-rĩ ti mahĩtia. Nĩ twanyitanĩra ariũ na arĩ a Ithe witũ. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩ kũrĩ andũ matendaga kũmenyeka nĩ Agĩkũyũ, matigetwo mĩici tondũ gũgĩtuĩka Agĩkũyũ nĩ gĩici, no rĩu nĩ mũkĩonete to Gĩkũyũ gĩici. Nĩ monete nginya kũrĩ aici a mahiũ, nginya matũũra-inĩ marĩa mairigĩre, marĩa matarĩ mairigĩre, nĩ mũkorete andũ othe nĩ aici aingĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ andũ matendaga gwĩtwo marĩtwa mao, na nĩ ũgũkora mũndũ nĩ athiaga na akegarũra rĩtwa. No ũngĩkenda gũtorania mbara na ngũhe thiri ĩno, ũngĩkorwo wĩ bũrũri-inĩ wa Akaridei, reke magwĩte rĩtwa arĩo, no ndũkeite we. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai arogocwo. Ta rĩu Paũlũ he hĩndĩ kwarutirwo igongona iritũ mũno rĩa ng'ombe na ndegwa nĩ tondũ wa marĩtwa. Na haha nĩho tũrorete kũingĩra ũhoro wa marĩtwa. Nĩ tũkũũthoma thĩinĩ wa ibuku rĩa Danieli. Na rĩngĩ nĩ ũregaga rĩtwa rĩaku ũkiuga cũcũ ũrĩa watuĩtwo arĩ mũrogi, guka ũrĩa watuĩtwo arĩ mũnyui wa njohi, baba wanyu ũrĩa ũtuĩtwo nĩ atũkirio nĩ mwana waku. Maũndũ macio nĩ makoragwo mekuo.
no nĩ tũrĩ na ũndũ wa gũtuo rĩtwa rĩngĩ, na nĩ tũrĩ na ũndũ wa gwĩtwo rĩtwa igeni rĩa kĩroho. Ũguo nĩ ngwendaga tũkĩigua matua ma mũthamaki na tũkĩnyita ũrĩa mũthamaki atua na ũrĩa athana, tũmenye ikinya rĩu rĩngĩ nĩ rĩrĩkũ. Ũngĩgathiĩ bũrũri-inĩ wa Kalidei ũkore makĩinamĩrĩra mĩhianano, ndũkanainamĩrĩre mĩhianano hamwe nao, tondũ nĩ ũkũrakaria Jehova Ngai waku ũrĩa wakũrutire bũrũri wa ũkombo. Tondũ onao moka gwitũ matinamagĩrĩra Ngai witũ, mainamagĩrĩra Ngai yao na matitambũraga. We nĩwe ũtambũraga, we nĩwe wĩna guoya. Ũguo we nĩwe wĩna guoya na Ngai ũrĩa wĩtĩkĩtie. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha na atũhe ũrũme wa kũrũĩrĩra Ngai witũ. Hallelujah. Nĩ harĩ ũndũ ũmwe ndekire ũtarĩ wa kawaida. Rĩrĩa ndanoimagara ũguo, ndanathiĩ kũndũ ũgakora ĩno nĩ Bible, ĩno nĩ Koran, ĩno nĩ ibuku rĩngĩ, tondũ rĩngĩ nyũmba ici muonaga tũgĩthiĩ cia ũgeni cingĩragwo nĩ andũ a mĩthemba yothe. Niĩ nditukanagia, ona ndihutagia kĩrĩkanĩro kĩene, hutagia gĩakwa. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndiugaga reke ndĩrorere nyone ũrĩa aya mekaga, ndiugaga reke thome ĩno nĩgetha menye, hotage kũringithania Bibilia na mabuku macio mangĩ. Although mũndũ akĩrĩ o wĩtĩkio wake, no niĩ wĩtĩkio ũcio no nyende gũkũhanda thĩinĩ waguo. Ũguo Ngai amũrathime o kũrĩa ũrĩ, ũigue ũiganĩire nĩ tondũ wa Mwathani, na wĩtĩkĩre tũigue matua ma mũthamaki hamwe. Maandĩko matheru ma Ngai witũ ũrĩa twendete, tũkĩrutwo nĩ Roho Mũtheru wa Ngai, maroiga atĩrĩrĩ, ibuku rĩa Danieli 1:5, nake mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga, nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3, amen, maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga o irio icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatĩre. Kĩndũ kĩa mbere kĩrĩa mũndũ ambaga akaheo agacenjia nĩ irio. Na irio nĩ igũithĩtie andũ aingĩ, na irio nĩcio ciatũmire mũndũ gwĩtwo Esau endie ũrigithathi. Ũguo irio no ũgũrwo nacio. Ona nĩ mũiguana gũkũ Maathai-inĩ nĩ kũrĩ kũndũ andũ magũragwo na mbũri. Maathai-inĩ nĩ kũrĩ Agĩkũyũ magũrirwo kuo na mbũri, na rĩgakorwo rĩrĩ iruga inene rĩa atĩ mũndũ ũcio nĩ agũrwo na mbũri. Ndiũĩ kana nĩ ũrĩ wamenya kũgũrwo na mbũri ũguo nĩ kuuga atĩa. Rĩrĩa tũrĩgĩa na ihinda, no ndĩrĩta mũtungatĩri ũmwe ũhĩgĩrĩire maũndũ-inĩ macio, kana mũndũ ũmwe mũũgĩ atwĩre kũgũrwo na mbũri ũguo nĩ kuuga atĩa. Ũguo nĩ ũthiaga ũgakoraga nĩ mwagũrwo na irio. Tarĩu nĩ kũrĩ irio Gĩkũyũ gĩtarĩaga, no tondũ nĩ tuoimagarire rĩu gũtirĩ irio tũtarĩaga. Ona ikamba nĩ rĩoimire mũthoko-inĩ tondũ andũ othe nĩ moimagarire. Mũgĩkũyũ nĩ oimire waru-inĩ na gĩtheri-inĩ kĩa mũthombocanio.
nĩ gĩtũndera gĩtagwo mũkurugucu. Mũkurugucu warĩ mũtũ. Andũ nĩ moimire irio-inĩ ciao cia ũndũire, tondũ andũ nĩ moimagarire. Njaruo nĩ cioimire irio-inĩ ciao, thamaki na indo ta icio. Rĩu maũndũ mothe magĩtukana tondũ andũ nĩ metĩkĩrire kumagara. No nĩ kũrĩ irio ikoragwo na nongorio. Ta rĩu nongorio ĩrĩa mũthamaki enayo haha, atuire maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria we arĩaga, tondũ nĩ arenda andũ aya mathakare na mageme mũno, na nĩ arenda andũ aya magĩe na hinya. Bwana asifiwe sana. Na nginya kimetĩkĩria manyuage waini yake. Ndithomete mũno na ndiũĩ ũhoro wa waini mũno, ndiũhĩgĩrĩire mũno, no nĩ njũĩ mabũrũri ta marĩa me heho Ireland, waini nĩ ĩkoragwo ĩ nyingĩ, na ĩkoragwo ĩkĩnyuo mabũrũri macio me heho mũno nĩ ũndũ wa heho. Ngai witũ no atũteithirie, nĩ kũrĩ itũmi ta icio irũgamagio. Mũthamaki akĩheana rũtha na akĩheana marũa atĩ andũ aya manyuage nginya waini yake, andũ aya manyuage nginya ndibei yake, na marĩage irio ciake. Kwanja maandĩko maroiga wega, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Ũguo nĩ kũrĩ ndibei yamũrĩtwo ya mũthamaki, na mũthamaki ũyũ nĩ mũmena Kristo, na nĩ arĩ irio ciake iria amũrĩirwo. Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Irio nĩ irĩ hinya wacio, na irio mũndũ mwanarĩanĩra na nyuanĩra nĩ ũgwati mũkĩhĩtania. Nĩ hakoragwo na disconnection ya irio, na nĩ ndĩroigĩte nĩ tũkwarĩrĩria ũhoro ũcio. Ta njĩrai kĩrumi gĩũkaga nĩ ũndũ wa kĩ? Wa mbere, kĩrumi harĩ mwana gĩũkaga kuma kũrĩ aciari, tondũ maitũguo nĩwe wakuongithirie wa mbere. Icio nĩ irio. Ũguo mũciari ũyũ angĩkũruma nĩ ũkũrumĩka, na angĩkũrathima nĩ ũkũrathimĩka. Nĩ kũrĩ andũ mananyarara aciari ao tondũ nĩ cionje, tondũ matirĩ na hinya. Ũkonaga andũ marenda ona marĩ mohiki-inĩ, ona marĩ mathiko-inĩ, tata wao wa Nairobi gũtuĩke nĩwe ũkũrũgama ari ithenya-inĩ rĩa mwana, tondũ nyina nĩ mũhunyũku. Menya ũrĩ na kĩrumi tondũ nĩ wongire nyondo cia mũtumia ũcio. Iria rĩa gũkũrera rĩoimire harĩ ũcio ũrona arĩ mũhunyũku. Na hau nĩho kĩrumi kĩambagĩrĩria kwaga gũtĩĩa. Na no wone kĩrumi kĩu ta gĩtegũkũnyita tondũ nĩ ũikarĩte mũno mĩaka mĩingĩ, no ta rora rũciaro rwaku rũhana ta rũtigĩtie itherũka rĩmwe. No we ũraigua ũrĩ o sawa, no ciana ciaku itirĩ sawa. Ngai witũ nĩ atũteithie tũmenyerere mũno, tondũ nĩ kũrĩ irio ikoragwo ciĩna nongorio ya mwanya. Nĩ kũrĩ maruga makoragwo na nongorio cia mwanya. Na to kũndũ guothe ũngĩingĩra ũkarĩa, ariũ na arĩ ithe witũ. To kũndũ guothe waingĩra ũkahũta. Niĩ ndiroiga nĩ ũru, no niĩ wĩtĩkio wakwa, he kũndũ ingĩthiĩ na ndirĩe kana nyue, na nginya na my brothers na my sisters nĩ moĩ ũguo. Ona ingĩkorwo ndĩ mũhũtu, na kũrĩ kũndũ nyuaga maĩ na kũrĩ kũndũ itanyuaga nginya maĩ.
nginya mai ngaigua ndirenda. Bwana asifiwe sana. Uthiite kundu iruga-ini, tahe kundu ndathire iruga-ini na ndagwetete kaundu kau, ngireherwo irio ni atumia 5 tofauti na makinyanĩire hamothe. Njikarĩtio hau thĩ, nĩ tondũ kĩrĩaga kwene rĩ, ndona ngĩkũrehere arĩ niĩ. Ũyũ ũngĩ nake ngĩona ndona ngĩkũrehere, ngĩmwĩra ndirĩaga kwene, ona gwaku ndingĩrĩa ũguo, ona gũkũ ndirarĩa. Bwana asifiwe sana. Mokire atumia 5 tofauti, rĩrĩa monire nĩ ndaingĩra, gũtirĩ ũtateng'erire thaburia-inĩ kũnjihũrĩra. Na makinyanĩire hamwe othe harĩa ndaikarĩte. Na twarĩ na mũtungatĩri ũmwe mũrata wakwa mũno wa kanitha wa PCA, na Ngai akũrathime mũrũ ithe witũ. Onake akĩmaka, akĩnjũria nĩkĩ kĩratũma andũ a matharane gũkũhe irio, kaciĩ nakĩ ona niĩ itangĩkĩrĩa, na nĩ andũ a bamĩrĩ, andũ arĩa makũĩ biũ. Na tondũ mareciria nĩ tondũ nĩ iruga rĩkwĩgiĩ to kũrĩa thani ciothe 5. Nĩ wega gũkoragwo ũtegũtongorio nĩ Ngai ya nda, na nĩ wega gũtongorio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai kũndũ guothe rĩrĩa ũrarĩa na rĩrĩa ũranyua. Ona mũthamaki angĩathana, tiga kuga mũthamaki oigire tũrĩe na tũnyue. Bwana asifiwe sana. Tiga kuga mũthamaki oigire tũrĩe na tũnyue na twenda gũkua tũkue, nĩ gũgĩikia cabaci mũhuko. Nĩ kwenda memĩtugo mĩũru. Tani thiaga kũndũ na ũgakora nginya rĩngĩ kũndũ ona mĩkawa-inĩ, mũndũ athiĩ akora tũcukari tũrĩa tũkoragwo twĩkĩrĩtwo packet, ugakora mũndũ nĩ akua. Andũ kime mĩtugo mĩũru mũno. Mũndũ nĩ akua tũmacani tũcukari tũu. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Ũguo rĩ, ndibei ya mũthamaki ũmenye ĩigĩtwo handũ kando, no yaigwo handũ kando ĩgũithie kanitha wa Ngai. Yarongorerio mũthamaki nĩgetha ĩthahie ũthingu na ũtheru wa Ngai witũ. Nĩ wona ndibei no ĩigwo kando ĩ ya mũthamaki, ĩ ya kũgũithia kanitha. Nĩ wona iruga no rĩrugwo rĩharĩrĩirio nĩ tondũ waku thĩinĩ wa bamĩrĩ-inĩ yanyu, ici mwĩtaga guest together, no rĩrugwo biũ nĩ tondũ waku, na rĩtwaragwo tata wanyu ũrĩa ũtuĩtwo mũtaiguanaga ũrĩa ũrogaga, no heo speech hĩndĩ ĩyo. Ariũ na arĩ ithe witũ nĩ tũiguanĩrei, mũrĩre na mũnyuĩre witũ rekei tũtongoragio nĩ Roho Mũtheru wa Ngai. Nĩ tondũ Ngai witũ nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Mũthamaki agĩathana atĩ nginya ndibei ĩrĩa anyuaga andũ acio maheo. Harĩ ũndũ wĩhithĩte ndibei-inĩ ĩno, nĩ ĩrĩ na nongorio yayo igũrũ rĩa ndungata ici cia Ngai. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Ta nĩ ũkarora nginya ona rĩrĩa wĩ dry fasting, nĩguo tũnganaga na mũcembi, ũkamũria mũcembi witũ kũhana atĩa, gũtirĩ na ũru, twĩrĩgaine tene, reke ngĩkwĩre niĩ tondũ nĩ tuaranĩrwo niĩ nĩ ndagĩire indo, ingĩra ha ngũgũrĩra ranji,
na mucebi mwire nake miaka 5 mithiru ukarigo iri kwira mucebi ati ndi mahoya-ini ukoiga reke ngirie tu ni nguthie ngiheraga irio cia mucebi gakugwithia kendie tu no nguria kahora ndikuria na mukoroko uria ndiaga njenjie nigetha thii ngoimbure irio cia mucebi gakurunda we Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na ũngĩona mũndũ wa Ngai aingĩra gwaku kana mũndũ ũyũ nĩ athaithaga Ngai tiga gũtinda ũkĩmwĩraga ndũngiuma gũkũ ũtarĩte na ũgacoka ũkahĩtia mũno kaĩ mahoya-inĩ andũ nĩ mekwendwo magimare na magimare biũ ngombo ndwĩhingĩte ũrenda ngwĩre nĩ ndĩhingĩte wĩkĩte ciuria nyingĩ na ndũgacoke gũka gũkũ gwakwa wĩhingĩte tani nĩingĩakena mũno tũngĩarĩana no nĩ ngũkuohera tũcabaci kana ngwĩkĩre gathubu ũkue wathiĩ kũhingũra ũthiũ ũrĩa ici andũ nĩ aritũ Mwathani arogocwo wathiĩ woiga nĩ ngũiganĩra ndikũrĩa na wĩta mũhonoki tiga kũringĩrĩria mũndũ ũĩ nĩ mũhoi Ngai irio tiga kũmũringĩrĩria no we wendaga kũmũringĩrĩrie ta kũngĩ andũ kũngĩ mathiĩte makĩrwo gũkũ ithuĩ tũnyuaga ndubia na nĩ mararĩa na nĩ maranyua ona inyuĩ mũkũnyua ndubia ta inyuĩ cukari ti mwega wambĩrĩrie gũthomithia andũ ũhoro wa cukari hau ti mwega tiga ũkarĩ okorwo nĩ ũraheana tũmaũndũ nyonete maitho-inĩ makwa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku wakorwo nĩ cai ũrahe andũ mahe na ngoro theru akorwo matiĩhingĩte ũreke na wona mũndũ ũtekũnyua ndagũthaitha he tũmaĩ twa kũnyua ona okorwo nĩ tũhiũ wenda ũkũnyua ndubia wĩga ndũkũnyua tondũ gũtirĩ cukari ni gũkũ gwakwa nyuaga ndubia na njugaga andũ othe macera manyue ndubia nĩwe wĩtĩtwo ndubia-inĩ nĩwe wĩna takoro ya ndubia ti andũ othe Ngai witũ nĩ mwĩhokeku atĩ niĩ ndirugaga nyama no kwĩ nyama biriti ndikũmũrugĩra tondũ nyama ti njega nĩ ithũka nĩwe wĩna takoro ya kwaga kũrĩa nyama Bwana asifiwe sana tondũ andũ arĩa matarĩ aheani waigua Gĩkũyũ gĩkiuga cia mũkamũka rĩrĩagwo na mambura niĩ nĩ nyonete ũguo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku Ngai nĩ arĩ tha itua rĩa mũthamaki akĩgaya rwĩga rwake rwa irio akĩgaya rwĩga rwake rĩa nyuaga no rwagairwo andũ arĩkũ rwagairwo rwĩga rũrũ nũ werwo agairwo rwĩga rũrũ nũ wanengerwo nomenye chef athwo ũrĩa athwo nĩ mũnene nĩguo ekaga na mũrĩre wakwa mũthamaki ndĩrakwĩrire nĩ tofauti tondũ ndũngĩthiĩ ũkore metha ya mũthamaki yarĩtwo ũmwĩre nĩ nyonire nĩ weyoha mũthamaki ti nĩ nyonire nĩ weyoha ndamenya niĩ ndĩage gĩtĩo kĩega kĩa metha-inĩ yene etagĩrĩra eneyo makamba kũrĩa Ngai witũ nĩ mwĩhokeku he hĩndĩ ĩmwe twarũgamĩrĩire ũhiki wa mũthuri ũmwe tene mũno tũgĩtuĩka twathiĩ ranji handũ hetagwo Ikino handũ hagĩthondeketwo na hau gũka garden we hagagĩthondekwo tene mũno tũrĩ anake anyinyi mũthuri ũmwe rĩ tũkĩrigania nake nĩwe wakĩrĩ chairman wa committee
tũgĩkĩrĩrwo gacai, tũgĩkĩreherwo tũthambutha, na nĩ thambutha cia ndengũ na nĩcio irarĩrio ũru. Nĩ ndiũĩ kana nĩ mwarĩaga thambutha icio cia ndengũ na nyeni, tondũ nyama nĩ Mwathani arogocwo kanitha, Bwana asifiwe sana, na tũcabaci ũguo, na kamũcere keho getagwo karĩrĩ, nĩtwarĩtaga wakĩti bicũri wahĩaga we ũkahana ngima, na niĩ nĩkĩo gakima niĩ ndĩrĩagĩra ka mũtu wa gĩthĩi na gathĩagwo namba 2. Niĩ ndigũraga kamũtu ka nduka, ona kangĩgathĩrĩrio kagathĩrĩrio mũtĩ igũrũ, rĩai kau nĩ kega. Ngai nĩ ahotithĩtie kũhanda tũbebe twakwa, ngethĩĩra ngerĩra kamũtu gakwa, na gathĩagwo namba 2, na kwanja gĩthĩi kĩrĩa gĩthĩagĩrwo no kĩa hau gathanjĩ. Mwathani arogocwo. Tũikarĩte thĩ, mũthuri ũcio akĩnjĩra atĩrĩrĩ, na ndũkarĩe na mũkoroko ũrĩa wa ciana, tondũ ũrĩ mũthuri mũtongu mũno itũra na nĩetigĩrĩtwo. Oigire ndũkarĩe na mũkoroko ũrĩa wa thĩni, tondũ thambutha cia nyeni nĩ ũgĩcionaga, thambutha cia mboga nĩ ũgĩcionaga, tondũ nĩ aiguaga ũru mũno ndũgamĩrĩire ũhiki ũcio. Na nguo ĩyo ndagũrĩirwo nĩ my cousin, thuti ĩyo na yarĩ na goro by then, tondũ twamĩgũrĩte ciringi 950, na nĩ ndanathumbũra my cousin ũcio mũno, na Ngai amũrathime. Thire kũrũgamĩrĩra ũhiki haleluya, na thire kũrũgamĩrĩra na rĩtwa rĩa my cousin tondũ nĩ mũtongu. Ugai ameni. Dawa njoki Ngai akũrathimage mũno, tondũ na ndarĩ anoga nĩ niĩ, na ndarĩ ira ngoro nĩ niĩ, na ndiramwĩra, ngamwĩra wiki ya mũico ngĩthiĩ kĩmani ndarũgamĩrĩire ũhiki, na ngiuga my cousin nĩ ekũrĩha. Rĩu nĩwona mĩaka ĩyo yakwa rĩu wĩra ũcio ngĩruta, ngĩmera my cousin nĩ ekũndĩhĩra, na nĩma nĩ akĩrĩhire. Anjĩra ciumia 2 rĩ, ciringi 900 rĩ, narutaga wĩra na Telecom. Ũcio mũthuri na ndamuona rĩmwe, tondũ nĩ ndĩmũrehe haha, nĩ akenagia mũno, nĩ andutĩire wĩra atekũira ngoro, nĩ kũndeithia, nĩ kũnyitĩrĩra. Bwana asifiwe sana. Ngoya ngari yake ngĩthiĩ crusade, ngamwĩra ihũria maguta, na ngathi nayo ngagũthithie geka accident njũru mũno, ngamwĩra gĩra ngari yaku nĩ na ndarĩ akua ngoro. Nĩ anjĩraga atĩrĩrĩ, kĩrĩa kĩrakũgia nĩ ũtungata, na nĩ ũkoimĩra, ngũkũnyitĩrĩra ũrĩa Ngai arĩndeithagia, na ndũkanareke kũnjĩra ũndũ waku. Mũthuri ũcio nĩ anjĩrire kiugo kĩu gĩtũraga kĩrurumũkaga thĩinĩ wakwa no mũthĩ, atĩ ndũkarĩe na mũrĩre ũrĩa wa thĩni, na ndũkarĩe na mũkoroko wa thĩni. Hĩndĩ ĩyo na gĩkombe niĩ ndihetwo, no tũthambutha twaigĩrĩrwo hau, twa nyeni, twa ndengũ, twa waru, tũcabaci, metha ya kĩarwo. Akĩnjĩra ndũkarĩe na mũrĩre wa thĩni na mũkorokere wa thĩni. Tũthambutha ici no ngamũkĩona konyi, kwajera no ngamũkĩona konyi ici. Arutaga wĩra na kambuni ya Singa rĩrĩa yetagwo Amido, manager kuo, rĩu akĩrĩ igũrũ mũno. Ona twatũngana ndiũĩ kana nĩ aririkanaga, nĩ ndĩmũroraga ũguo ngarigwo ndĩmũririkanie. Kiugo kĩrĩa wĩragwo gĩ kĩritũ nĩ gĩkoragwo gĩ kĩritũ mũno nginya meciria-inĩ. Methebe gĩkĩharĩrĩrio, no ngĩigua thĩinĩ wakwa, ona arĩ ũhiki wa mũtungatĩri mũrata wakwa, ndikũrĩa na ndikũnyua. To mũthuri ũyũ nĩ anjĩra kiugo kĩũru mũno, ndikarĩe na mũkorokere wa thĩni, na ndiarĩire. Akĩnjũria wega kũrĩa nĩkĩ, ngĩmwĩra tondũ ndĩ mũthĩni, ndingĩrĩanĩra na itonga.
nĩndirikanaga ngĩmwĩra ona Danieli nĩaregire irio cia mũthamaki. Ndakuĩte ũndũ ũcio na ũritũ, no hĩndĩ nĩakĩũkuire na ũritũ. Akĩnjũria kayũra karĩ, ngĩmwĩra ũngĩnjĩta mũthĩni atĩa mbere ya andũ, Ngai wakwa atagĩkomaga, ũngĩnjĩra ndikarĩe atĩa na ngenegena biũ nginya iruga rĩkĩenda kwamba gũtharara. Ũrũme ũrĩa wagĩthirio ũkĩarahũka. Bwana asifiwe sana. Ngiurio nĩkĩ, ngiuga ũyũ anjĩrire ndaikara metha-inĩ ĩno ndikarĩe na mũrĩra, ndikarĩe na mũkoroko wa thĩni, kana gwitũ nĩ tũrĩ tuona thambutha ta icio. Angĩnjĩra ũguo atĩ andũ makĩigua me sorry mũno. Bwana asifiwe. Makĩmwĩra ithe wa ng'ania hau ndũneka wega, nĩ wĩrire mwana ũyũ maũndũ moru mũno. Athuri a kanitha makĩmũkĩrĩra mũno, na akiuga ndangiuga sorry. Nĩoĩ we mũrĩre wa thĩni na mũrĩre wa itonga, na ndagĩkwĩra rĩu arĩaga ta thĩni acio. Ndũkananyũrũrie mũndũ nĩ thĩna wake, ndũkananyũrũrie mũndũ nĩ ũkĩa wake. Rũciũ kwĩ Ngai ũgarũranagia maũndũ. Ngĩa ici cia Ngai nĩcio ciaikaraga ngĩti-inĩ, na kwaje ciakoragwo na marĩtwa mathaka, Moridekai. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kwa Boazu wathiĩte Ngĩa na thĩni mathiĩte kũhũra kĩrĩio. Mũrĩre nĩ ũtũmaga andũ mamenyerane na nĩ ũtũmaga andũ mamenane. Ngai witũ arotũteithia. Na mĩaka ĩyo nĩ ya tene arĩ na arĩ ithe witũ, tondũ ngwĩciria ndakoretwo ndarĩkĩria thukuru harĩa ndarĩkĩirie, harĩa ndĩmwĩra ndarĩkĩirie mwaka wa mbere. Na ndendetwo nĩ andũ mũno na gĩcagi-inĩ, nĩ kũinithia, kũhoithia, kũhunjia. Rĩu mũtungatĩri ũcio nĩanyendete mũno, akĩnjĩra nĩngũkĩrũgamĩrĩra ũhiki wake. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ake mũndũrũme ũngĩ hau agĩthiĩ kũnjĩta mũthĩni na kũnjĩra ndikarĩe ta mũthĩni na mũkoroko, ndũkarĩe na mũkoroko ũrĩa wa thĩni. Thambutha ta ici nĩ ũrĩ waciona kwanyu? Niĩ ndingĩrĩa, ndiarĩire iruga rĩu rĩothe. Ndũkanarumĩre mũndũ irio, tondũ metha ĩno yaragwo ĩkoragwo na gĩtũmi kĩa Ngai. Tarĩu ndungata ici cia Ngai ciarĩirwo metha na ĩkarutĩrwo order, no matiũĩ. Mũthamaki agĩtua atĩ maheagwo mũthenya o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatĩre. Na nĩtũrathomire harĩa raini ya 4. Nĩ kũrendeka andũ mangĩturĩinĩka wega, andũ hihi manona thambutha cia ndengũ kana cia nyeni kana cia waru, andũ mategũthiĩ kũrĩa na mũrĩre wa mũthĩni. Ugai amen. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Andũ mangĩturĩinĩka gũikara thĩinĩ wa nyũmba ya mũthamaki na mũrĩre wa mũthamaki, andũ mangĩturĩinĩka mũnyuĩre wa ndibei, tondũ kũrĩ andũ angĩ mangĩkĩrĩa makorokere ndibei, manyue marĩo mariganĩrwo, maigĩrĩre magũrũ igũrũ metha-inĩ na nĩ kwa mũthamaki, kana mambĩrĩrie kũmisbehave. Nyuna ngĩroraga ngona tiga Daudi arĩ wa ngoro njega na arĩ wa ngoro theru, nĩ abatiĩ nĩ kweheria Mephibosethu metha-inĩ, tiga arĩ wa mwĩhĩtwa. Tondũ nake etirwo metha-inĩ ya mũthamaki ambĩrĩrie kwĩĩta ngui ĩrathua. Ege mĩarie ĩngĩ ti ya kwarĩria harĩ mũthamaki, na arĩa manakuhĩrĩria nene nĩ moĩ ũguo.
Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Angĩkorwo kwanyu gũtirĩ kũigĩrĩrwo thambuta cia nyeni metha-inĩ, rĩu cigagĩrĩrwo cia nyama. Angĩkorwo itirĩ ciigĩrĩrwo cia waru na cia ndengũ, Ngai nĩ akũrutĩte terebo-inĩ ĩyo, ũrĩaga mũrĩre mwega. Mwathani Ngai witũ arogocwo. Mũthamaki agĩtua itua rĩega rĩa atĩ ndungata cia Ngai, tondũ nĩho tũrorete, marĩagĩre metha-inĩ ĩmwe nake. No irio ici rĩ, ciĩna nongorio yacio. Gũtirĩ iruga rĩtakoragwo rĩ rĩa bata na rĩtakoragwo na nongorio yarĩo. Ona inyuĩ nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ kwarugagĩrwo agendi cabaci kwanyu, na rĩngĩ mũkarĩa mũndũ kanini kanini. Rĩu ũmũthĩ ona cabaci itingĩkũgia. Nĩ tuoimire rebo-inĩ ĩyo. Ta kwĩ hĩndĩ ĩmwe gwitũ neighbor ũmwe kĩmwana tokĩrĩ arika rĩmwe ko gwacerete ageni a tata wao mokĩte, na nĩ tata atongu no igua, na tata itũra akwanyu moka marĩa atongu, ũmenye nĩ tata wa andũ othe itũra rĩu. Tondũ matata nĩ marĩ bata. Rĩtwa auntie na uncle nĩ marĩtwa ma bata mũno. Rĩu kũngĩwikire atĩ tatang'ania nĩ aracera, tatang'ania nĩ aracera, rĩu kwa mwanake ũcio tata wao agĩkorwo agĩcera, na nĩ kuma Gĩthũngũri Jamaica, no aikaraga Nairobi. Tata wao erĩ maikaraga Nairobi, magĩkĩrugĩrwo cabaci. Mũtumia ũcio mamu wa mwanake ũcio agĩtuma cabaci, tũkĩgerera hau ũguo thutha. No akĩmenya mariko ma tene ũrĩa makagwo. Ngai agĩtũteithia tũgĩikia guoko kũu kĩbeceni-inĩ, ũkoima na cabaci ithatũ kana inya, ũgathiĩ. Agĩthiĩ agĩkora nĩ cabaci igĩrĩ itigarĩte. No mũndũ ũrĩa watũtongoririe kũrĩa nĩ mũriũ. Angĩkorwo mũriũ wa mũthamaki nĩ arakĩrĩa ithuĩ tũgũkĩaga kũrĩa twĩtagwo, we no wage kuoya. Tondũ twĩ rebo-inĩ ya kuoya. Nĩ atumire cabaci na tata wao nĩ aracera, na nĩ tũrona handũ tũngĩcicomorera. Ona we wanacomora tiga gũtua atĩ we atĩ wahonokete wĩ kairĩtu kana wĩ kamwana, wanacomora cabaci cia kwanyu kana cia kũngĩ. Bwana asifiwe sana. Tukĩrĩa kwa hiyo tũire, na umenye cabaci cia tene ciarugagwo ndungu na zita cia kwao ciĩ hau thĩinĩ, no tũiguaga cirio njega. Ndungu ũrarĩa mwoga ikaro. Rĩu tondũ icio igĩrĩ ndingĩinũkire nacio rĩ, ngĩcihitha rungu na karatathi nyũmba-inĩ gwitũ, ngĩkora nĩ ihukũririo nĩ ngui na ciarĩo. Amen kanitha. Maũndũ macio no mo tũgereire. Ndarakarĩtio nĩ ngui ĩyo atĩ ũnoge ũkĩiya cabaci ũcoke ũnoge ũkĩhitha tondũ ndĩrenda kũinũka nayo nĩ ũkũũrio kũrĩa ũrutire. Ngui nake rĩ acoke na nĩ ndamĩũragire. Na mekire sure nĩ ndamĩtega. Ĩyo ndiokire gwitũ rĩngĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na ngwĩciria nĩkĩo itendete ngui, niĩ ndirĩithagia ngui na nyau. Kuma hĩndĩ ĩyo ya cabaci nĩ twagĩire ũndũ na tondũ niĩ nĩ ndendete kũrĩa cabaci kuma. Ngathiĩ ngamenya kũrĩa ngũhitha. Ngĩkora hau kũrĩtio ũguo. Tũgereirio maũndũ ta marĩa andũ arĩa angĩ mageragĩra. Nĩ ndĩrenda twĩcirie ũhoro wa metha ĩno ya mũthamaki yarongorerio. Kanitha wa Ngai wĩha metha-inĩ ĩno. Ĩna arĩa marongorerio metha ĩno ndibei-rĩ na irio njega cia kwa mũthamaki-rĩ, mangĩkorwo mateiguĩte, ũthingu wa Ngai wĩkũ? Ũnene wa Ngai wĩkũ? Mwathani arogocwo. Tareke tũthome thĩinĩ wa raini ya 4 tũnyitithanie na ya 5 tũingĩre ya 6. Na makorwo marĩ anake matarĩ ũcuke na marĩ athaka makĩonwo, ona marĩ akuũku maũndũ-inĩ mothe ma ũũgĩ.
andũ aya nĩ ogĩ wĩra-inĩ wao. Haya, ningĩ makorwo mena wara mũingĩ wa kũmenya atĩrĩrĩ atĩ ona twaheo ndibei ya mũthamaki ona ya goro tũtikũmĩnyua. Bwana asifiwe sana. Makorwo mena wara mũingĩ wa kũmenya mĩtego ĩrĩa yothe maigĩirwo irio-inĩ, ona ũhoti wa kũmenya wega maũndũ, makamenya ĩno ndibei tũngĩnyua tũrĩo ũhoro witũ nĩ wathira. O arĩa marĩ na ũhoti wa gũtungatĩra mũthamaki maikaranĩtie nake nyũmba-inĩ yake thĩinĩ. Ningĩ agĩkĩmwatha akĩmwĩra amarute ũũgĩ ũrĩa wa Akalidei ona rũthiomi rwao. Haha hena rũgano rũritũ mũno. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nake mũthamaki agĩgĩtua atĩ maheagwo o mũthenya rwĩga rwa irio iria arĩaga we mwene, na maheagwo ndibei ĩrĩa anyuaga. Nao maikare ihinda rĩa mĩaka 3 makĩrĩaga irio oro icio, nĩgetha thutha ũcio magetĩkĩrio maikaranagie na mũthamaki nyũmba yake thĩinĩ mamũtungatagĩre. Ugai amen. Thĩinĩ ya 6 ikoiga atĩrĩrĩ, ta thikĩrĩria wega. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda. Nao ugai amen. Rĩu nĩ hĩndĩ rũgano rwambĩrĩria. Nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Mwathani arotũiguĩrĩra tha atĩ hagĩkorwo na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda. Nao nĩ Danieli na Hanania na Mizaeli na Azaria. Ugai amen. Hanania nĩ kĩndũ, Mizaeli nĩ kĩndũ, na Azaria rĩ nĩ kĩndũ. Tau nĩ tũiguaga atĩrĩrĩ, Gĩthirĩ nĩ Mũgĩkũyũ, Kamau nĩ Mũgĩkũyũ, Kariuki nĩ Mũgĩkũyũ, tũke mwana wa atumia, Wanjikũ nĩ Mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Wambui nĩ Mũgĩkũyũ, Wamũyũ ũrĩa wĩ wabici nĩ Mũgĩkũyũ, Ndingũri nĩ Mũgĩkũyũ. No nĩ kũrĩ marĩtwa mathia makahana ta mangĩringana. Marĩtwa maya mothe moimĩte Juda, mũhĩrĩga-inĩ wa Juda. Na Juda rĩ, kuma kĩambĩrĩria rĩ, arĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga-inĩ ĩrĩa 12 ya ithe witũ Iburahĩmu, ya Isiraeli, kuma harĩ rũciaro rwa Iburahĩmu. Bwana asifiwe sana. Ũguo marĩtwa maya me matatũ marĩ mana nĩ mũthamaki, nĩ mũthamaki wa Ngai, nĩ Maisiraeli o ta ũrĩa gwathanĩtwo. Ũguo nĩ ngwatanĩro ya Ngai na Mũisiraeli ĩngĩendire gũthũkio kana kũhunithio. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngwĩciria nĩ wambĩrĩria kũhingũka maitho. Marĩtwa maya rĩ, marĩa moraganĩtwo rĩ, nĩ Kamau, nĩ Kariuki, nĩ Wanjikũ, nĩ tarĩ mũhĩrĩga ũmwe ũraninwo, tarĩ mũhĩrĩga ũmwe ũrapurumotwo. Ni example. Bwana Yesu asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo, na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda. Nao nĩ Danieli na Hanania na Mishaeli na Azaria. Taririkana Belzazaru akĩheyo ũhoro wa Danieli
nĩ nyina mũka wa Nebukadnezari akĩmwĩra nĩ harĩ mwanake ũmwe warindũrirwo wa mũhĩrĩga-inĩ wa Juda, mwanake warĩ mũcaũku, mwanake warĩ mũkuũku, na mwanake wetigĩrĩte Ngai na nĩ ateithirie thoguo. Ndika nĩ waririkana tũgĩthoma maũndũ macio. Githĩ ti haha twagĩcoka nĩ tũgũithĩrania ũhoro ũyũ na Ngai nĩ egũtũhotithia. Bwana asifiwe sana. Atĩ na rĩrĩ thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda, a ciana cia Juda, a mũhĩrĩga wa Juda, kuma harĩ rũciaro rwa Jakubu. Aya nĩ Isiraeli, noguo nĩguo mũthamaki endaga. Nĩ kĩgongona kĩrĩkũ arenda kũhanda na Isiraeli? Ngai witũ arotũteithia na Ngai witũ arotũhotanĩra. Igongona ihandagwo na njĩra cia mĩthemba mĩingĩ. Ta rĩu kĩrĩa kĩrahandwo bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ mũthamaki nĩ kĩgongona gĩa thakame, na nĩkĩo nĩgetha thakame ĩno ĩkinye level ĩrĩa marenda, marauga ciana irathwo magũrũ. Ngai nĩ atũteithie. Ihinda nĩ ikinyu ũhoro ũyũ wario ũrĩa ũtariĩ na ũrĩa ũhana. Magũrũ maitũ matikũhingithia thakame ya gwaka hekalu ĩna mathaga ma ndaimono. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno, na Ngai nĩ atũteithie na Ngai atũhotanĩre. No rĩu ũiguaga ithuĩ atĩ hagĩkorwo harĩ anake amwe a ciana cia Juda na magĩtwo marĩtwa. Hagĩtwo Danieli nĩ number 1, hagĩtwo Hanania nĩ number 2, na Mishaeli na Azaria. Bwana asifiwe sana. No nĩgetha ũrĩa ndĩmwĩrire kũhinge na gũkinyanĩre, tondũ merĩtwo marutwo rũthiomi rwa Akalidei, nĩgetha mũthamaki amaririkanage wega na makũrĩkane wega, monekane ta magũrĩtwo na mbũri kũu, makĩgarũrĩrwo marĩtwa, magĩcenjerio marĩtwa. Ndĩrahũthĩra kũgũrwo na mbũri nĩgetha ũnyite, ti mbũri-inĩ niĩ njokete, niĩ ndingĩcoka mbũri-inĩ. Na ona ũngĩkorwo honokete na uhe magongona ma kũruta ma ndegwa ma mbũri, tũtirĩ ngwatanĩro nawe. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ũkũririkana ona handũ Paulo acenjirio rĩtwa nĩ mũthamaki fulani, nĩ tũgũthoma ũhoro ũcio. Nĩ ũgũkorwo na no nyende ũnjĩre atĩrĩrĩ, nĩ maandĩko marĩkũ ũhoro ũcio wĩha? No ti atĩ ndiraririkana, rĩu itararirikana ngwĩra ndiraririkana. Mwathani arogocwo. Haya, Asipenazi ũhoro wake nĩ wahinga. Anake a mũhĩrĩga wa Juda nĩ monekana, ciana cia Juda nĩ cionekana. Juda no harĩ Mũisiraeli. Githĩ ndakĩrĩ thĩinĩ wa mĩhĩrĩga ĩrĩa 12 ya Isiraeli? Githĩ ti ho akĩrĩ? Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Tareke tũigue kana mũthamaki nĩ ekũmaniki nĩ mũndũ. Kana mũthamaki nĩ ekũmatua marĩtwa. Hallelujah. Thĩinĩ ya mũgwanja twĩ hamwe andũ a Ngai, kana no tũrathiĩ wega? Haha ũririkane irio nĩ ciaigĩrĩrwo metha-inĩ, na irio ici ciĩna nongorio. Andũ aya marĩanĩra mahane ta hagĩa ngwatanĩro, na nĩkĩo wonaga ti wega gũthiĩ maruga-inĩ mothe ũkarĩanĩra na andũ nginya wĩtagie cai nuthu. We njĩkĩrĩra ndubia ya tũciko twĩrĩ,
na nĩ iruga ũtaramenya ũrĩa rĩharĩrĩirio, na tokorwo nĩwe ũkũrongoreirio nyue, ukiuga ati ninyi wa ndubia no nĩnjĩkĩraga gaciko kamwe, ũgekĩrwo gacai karĩa kamata, to gĩcagi-inĩ kũrugagwo ũguo. Cai wa ndubia nĩ ũrugagwo na karia kaingaingĩ, rĩu andũ mathiaga makoiga manyua ndubia, mũndũ agagĩcoka agagĩtia gaciko kamwe kana twĩrĩ agagĩkĩra, agateithĩka tu na maheni ma cukari tũciko twĩrĩ na ndubia. Ĩyo nĩ level ya thĩ mũno. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Kei tume level-inĩ ya mĩrĩre. Angĩkorwo hĩndĩ ndaregire thambuta cia ndengũ na cia waru, na ngĩigua mũthuri ũcio nĩ anjĩra ũru na ndiacirĩire, irio itikanagũtongorie, tondũ ikorwo ikũrongoreirie ũndũ. No nĩ kũrĩ irio cia thayũ, nĩ kũrĩ irio cia gĩkeno, ta rĩrĩa tũraruga kũndũ ta Njetha-inĩ gacai, gakoragwo ge kandũ othe ge kahoere, gatirongoreirio ũndũ, karongoreirio mwĩrĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo na thakame ya Gatũrũme. Nĩ twanyitanĩra. Haleluya. Ngai witũ nĩ atũteithie. Tareke ngũcokerera-inĩ ya 6. Na rĩrĩ, thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo, ndĩrenda ũnyite wega na wandĩke wega, ndũkae kũriganĩrwo. Thĩinĩ wa andũ acio mathurirwo rĩ, hagĩkorwo harĩ anake, na haha ũnyite mũno, amwe a ciana cia Juda, nao nĩ Danieli, Hanania, Mishaeli na Azaria. Danieli, Hanania na Misaeli na Azaria. Semeni amen. Tareke tũigwĩra-inĩ ya 7. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa, tondũ ndangĩhota kũnyita rĩrĩ. Nĩ kũrĩ ta ũngĩthiĩre mũthũngũ wĩtagwo Gĩthiri rĩ, what's your name? My name is John Gĩthiri. Gĩthiri ndangĩnyita narua. No thiĩ ndĩmwĩre njĩtagwo John Brown na nyite wega narua gĩkwao, ugai ameni. Ingĩmwĩra njĩtagwo John something, ataelewa. John Gĩthiri. Kwanja rĩu rĩtwa Gĩthiri nĩ kĩrĩtwa wĩkĩho kĩngĩgũthekia tu o ũguo tarĩ na mĩtheko, ũtheke tu nĩ kĩrĩtwa Gĩthiri. Na kĩrĩtwa maone kĩndimandi ũguo, gĩkĩ Gĩthiri kĩrĩtwa nĩ unique. Hallelujah. Ona rĩtwa Nding'ũri nĩ unique. Hallelujah. Nigetha matikariganĩre, akĩmenya no ndĩmatuire na marĩtwa ma gĩgitũ, makĩbatithio ũbatithio wa irio, ugai amen. Nĩ twarega ũbatithio wa irio cia nda nigetha tũgarũrĩrwo mũtũrĩre. Ũyũ ti ũbatithio wa maĩ, ũyũ ti ũbatithio wa maĩ, nĩ ũbatithio wa irio. Ũcio waroraga nyũmba ya mũthamaki nigetha makũrane. Azaria, rĩtwa Azaria rĩkaritũha tondũ rĩa Mũisiraeli, ugai amen. Marĩtwa maku maroritũha makĩgwete kothamaki-inĩ wa nduma. Rĩtwa Gĩthiri rĩroritũha rĩkĩgwetwo thamaki-inĩ wa nduma na kwago na aragũri, na nĩkĩo muonaga rĩkĩritũha ũguo. Bwana asifiwe sana. Ona rĩtwa rĩaku rĩroritũha ũkĩgwetwo kwago na aragũri, rĩtwa rĩkaritũha nginya makona no makoni kinemi. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩtha. Nĩ kũrĩ marĩtwa maheanagwo ma magongona, no ithuĩ tũtirĩ thĩinĩ wa marĩtwa maitũ nĩ maritũ ũthamaki-inĩ wa nduma. Na uge rĩtwa na rĩtwa rĩaku nĩ iritũ ũthamaki-inĩ wa Saitani, rĩtingĩgweteka. Na ndũkũnikinĩmwo, ndũkũheo rĩtwa rĩa ũthamaki wa nduma atĩ nĩgetha ũrĩe irio no nyue ndibei ya mũthamaki. Hiyo nimekataa. Bwana asifiwe sana.
Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Marĩtwa maku matikũgarũrĩrwo irio-inĩ, ndũkũbatithĩrio irio-inĩ. Ũbatithio wa ndibei-inĩ twarega, ũbatithio wa nyama cia mũthamaki nĩ twarega. Na mũnyite andũ a nyũmba itũ na kĩgongona gĩkĩ. Ũbatithio wa tũkũnia nĩ twarega, ũbatithio waku ndangũtũme ũthiĩ ũgaite thakame nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Hiyo tumekataa. Mũndũ ũyũ wehokeirwo nyũmba ya mũthamaki nĩgetha maririkanage na kĩũkaridei, nĩgetha maririkanage na kĩũ kũu mũciĩ ũcio. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Danieli akĩmũtua Belitezazaru. Ugai ameni. Nake Hanania akĩmũtua, Hanania nĩ rĩtwa iritũ rĩa Gĩisiraeli, no ũbatithio-inĩ wa kũrĩa na kũnyua Hanania agĩtwo Shadraka. Rĩtwa rĩa irio. Ugai ameni. Nake Mishaeli akĩmũtua Mesaka. Hallelujah. Nake Azaria rĩtwa rĩa irio. Ugai ameni kanitha. Rĩtwa rĩa kũrĩa na kũnyua nginya ndibei-inĩ ya mũthamaki agĩtwo Abednego. Shadrach, Meshach and Abednego. Na marĩtwa ma ndaimono nĩ manyitaga mũno. Ndiũĩ kana nĩwamenya nickname nĩ menyekanaga mũno. No ona metwo ũguo makĩmenya tũtikũmakio nĩ marĩtwa maya. O ũguo tũtaramakio nĩ irio cia mũthamaki, ithuĩ nĩ tũgwĩka ũrĩa Ngai acirĩire twĩke. Nĩ tũkũruta wĩra ũrĩa Ngai atwathĩte tũrute. Mwathani Ngai witũ aromũrathima ariũ na arĩ a ithe witũ. Ndiũĩ kana nĩ twanyitanĩra. Tondũ ũcio mũriganĩtie atĩrĩrĩ hau, iwe rĩtwa rĩaku rĩa irio nĩ rĩrĩkũ? Rĩtwa rĩa ũbatithio wa irio nĩ rĩrĩkũ? Ngai witũ nĩ atũteithie. Mũrũ itũ witũ Paũlũ etagwo Herime. Bwana asifiwe sana. Nĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Tũmũ. Nĩ mũnjokeirie andũ a Ngai. Na ndĩramũheire ũhoro. Ndĩramũheire ũhoro mana mũtirayaria ma. Arata Ngai ndĩramũheire ũhoro wa maitho maya. Ndona Wanjirũ nĩ acokia. Paũlũ etirwo Herime. Atũmwo 14:12. Ngai akũrathime. Nĩ tũgũthoma ũhoro ũyũ tũtanoima rũgano-inĩ rũrũ. Nĩ kũrĩ marĩtwa wĩtagwo atĩ nĩgetha ũrĩe na ũnyue na ndũkae kũhĩtũkwo nĩ thani ya irio. Nĩ kũrĩ marĩtwa tũkũrega ma kũbandĩkwo ma gũikara metha-inĩ ya thamaki. Hiyo majina yote tutaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ugai ameni kanitha. Tutikubatithio wa irio. Tutikubatithio waku ndangũtũme. Ithuĩ marĩtwa maitũ nĩ ma Gĩisiraeli. John wi mwega. Hallelujah. Lucy Wanjirũ wĩtagwo atĩrĩa Gĩthũngũ. Bwana asifiwe sana. Margaret Wagale, Nancy Wagĩko. Nĩ marĩtwa mahonoku. Macio nĩmo moĩkaine ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ona ndaimono ingĩgeria gũtũgarũrĩra marĩtwa matigarũrĩka. Ona twageria kũbatithio wa kũrĩa na kũnyua tũtiĩbatithĩka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Na Ngai witũ nĩ mũiguana.
nĩ tũgũkena twathiĩ tũgĩtaũkagwo maũndũ maya na tũkeranagĩria niĩ nawe. Belitezazaru niwe Danieli. Belitezazaru no kĩmenye nĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, ũguo eci yakwa na Z na C na eci nĩ cia Ngai mũnene. Tũrĩa Ngai mũnene, Ngai mũnene, Ngai ũrĩa ũtũũraga tene na tene. Tũtirĩ ũbatithio wa irio nĩ twaũrega tondũ tũrĩa Ngai mũnene. Haleluya, Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ arĩtha atĩ nake mũnene wa andũ arĩa mehokeirwo wĩra wa nyũmba ya mũthamaki akĩmatua marĩtwa mangĩ. Tondũ ndĩrahota gwĩtana Danieli totigĩkwo wao, thubu wa makunũ nĩ mũhĩu. Bwana asifiwe sana. Rĩu no rĩu kũmwĩta gĩkwao Belitezazaru, soup iko ready. We Sadraka, ndibei ĩ metha-inĩ. Misaka, ũgwĩtĩtie thubu wa ndengũ nĩ mũhĩu. Abednego, haleluya, choma nĩ hĩu. Ngai nĩ atũteithie, Ngai witũ nĩ atũhotanĩre, Ngai witũ nĩ atũrũĩrĩre. Na tondũ merirwo mathomithio rũthiomi rwa Kalidei, ũguo marĩgĩtwo Belitezazaru, magĩtwo Sadraka, Bwana asifiwe sana, magĩtwo Abednego, magĩtwo Meshaki. Nĩ mamenyaga ũrĩa marĩtwa macio maminĩte na kũu. Haleluya, Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ona mwarĩirwo metha, ona mũthondekeirwo indo ciothe na ikaigwo hau, matua ma ngoro yaku nĩ maranditamaine. Rũciũ nĩguo tũkaigua matua marĩa Danieli atuire, matua ma Danieli. Tũigue matua ma ndungata ici. Matiramakio nĩ ndibei mũthemba ũrĩa mwega kana ngano ĩrĩa njega mũno, ngano ĩrĩa hinyu. Matiramakio nĩ chicken tikka na waru ũrĩa na gĩthũngũ wĩtagwo chips. Waru na gĩthũngũ siku hizi sio potatoes, ni chips kana clips. Bwana asifiwe sana. Matiramakio nĩ harĩ matua marĩa matuĩte ma ngoro ciao, na macio nĩmo matua marĩa tũtuĩte ta kĩgongona gĩa Theophilus Church, kĩgongona gĩa Theophilus TV, kĩgongona kĩa mũrata wa Ngai TV. Rũciũ tũthiĩ na mbere na gũthoma ũhoro wa matua. Gũtiramakania, metha nĩ yarwo, nĩ mahĩtũkĩrio menu ya indo ciothe, nĩ mahĩtũkĩrio menu ya kamunyesho. Nĩguo njugaga gĩtwo kamunyesho kana getagwo atĩa? Nĩ ngũria nding'ũri we nĩ mahĩtũkĩrio menu ya mĩthemba yothe. Na irio ici to irio, nĩ irio cia mũthamaki mahĩtũkĩrio. Ngai witũ arotũteithia mũno. Haleluya. Tũigue na ũrĩ matua ma gwĩka atĩa. Ngai ndakĩmũrathime na mwĩke wega. Twanyitanĩra nawe tũrĩ thĩinĩ wa mĩtambo ya Theophilus TV na mũrata wa Ngai TV, na Ngai amũrathime na mwĩke wega. Tuonane mĩtambo-inĩ ya Jambo Radio mathaa macio mangĩ ma thaa 9 na nĩ thaa cigana tũkaga mathaa macio. Ngai witũ atwĩhokagĩra, Ngai witũ amũrathime mũno na mwĩke wega. Tũrĩ o mahoya-inĩ ma bũrũri,
na nitukanyitanira na mahoya maya mweri 1 August. Ngai witu atwitikiria na atuhotithia na twitane na twirane ni hinda ria kunyitana moko tuge ni twarega wonje thiini wa bururi-ini witu wa Kenya. Ngai rathima ndungata ici, Ngai maturie wega-ini waku. Ni thengiu muriithi mwega, tuhe ugi no tuhe gikeno tugithoma ibuku riri ria Danieli. Ritwa riaku rirogocwo. Ndaria kirathimo kuri aria mekuruta sadaka ciao, aria mekuruta mihothi yao, aria mekuruta icunji ciao cia 10. Ngai marathime tu tondu marutaga ni kwenda. Gutire igongona inyinyi maitho-ini maku. Andu aya marutaga kuringana na uria marathimite. Aria ohete nyingi marutaga nyingi, aria ohete tunini marutaga tunini. Wega waku reke utuigane kigongona-ini giaku. Rathima wira wa moko maitu, rathima biacara citu, rathima riumagariro ritu na ihundukiro-ini ritu thiini wa ritwa ria Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witu amurathime na mwike wega. We uguteithie kuruta sadaka, ukuruta namba-ini icio kuheo screen-ini, paybill namba-ini ciakwa cia thimu, account namba-ini ya kanitha, na Ngai amurathime na mwike wega. Bye bye, God bless you. Andũ acio akwa, o acio metanagio na rĩtwa rĩakwa, mangĩkenyihia mahoye ona marongorie ũthiũ wakwa na magarũrũke matigane na mĩthiĩre yao ya waganu, hĩndĩ ĩyo nĩ ngaigua ndĩ o kũu igũrũ na nĩ ngohanĩra mehia mao onaguo bũrũri wao ndĩũhonie. Na nĩkĩo rĩu tarĩki 1 mweri wa kanana, Theophilus Church Jetha-inĩ nĩragwetera mahoya ma o mweri, kũrĩa theme ya mahoya maya ĩgakorwo arĩ kũhoera bũrũri. Njemo ciothe cia mũcukani nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra, nĩtwaciũkĩrĩra. Tũgĩtongorio nĩ Bishop John Igithiri, tũrike thĩinĩ wa mahoya. Nĩ thengio nĩ kũririkana anake na airĩtu na ciana nyinyi. Nĩ thengio nĩ kuohora andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũgitĩra andũ aku. Nĩ thengio nĩ kũmaririkana. Nĩ thengio nĩ kũmahotanĩra. Tũhoe na manaroho. Ciũmbe inya iria i muoyo nĩ ũgarũraga rwĩmbo tũnua-inĩ twa ciũmbe ici. Ciũmbe ici ikaina na ikoiga, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire, ti-itherũ we nĩ wagĩrĩire. Tũkũmithie roho mũũru ũrĩa ũkorwo ũgĩcera thĩinĩ wa bũrũri. Huho-inĩ iria ciothe twĩ thĩinĩ wacio tũiguĩrĩre tha. Makũmbĩ-inĩ marĩa mothe twĩ thĩinĩ wamo tũiguĩrĩre tha. Tũrekere mawĩhia na mawaganu maitũ nĩgetha wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Ndoiga wĩ Ngai maũndũ-inĩ mothe, ndoiga nĩ ũrĩ hinya maũndũ-inĩ mothe. Wĩtigithũkanie na mogwati marĩa mangĩnyita bũrũri. Kĩrathimo kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru reke gĩkinyĩrĩre andũ a kĩgongona gĩkĩ, arĩa makwendete na arĩa makĩendete, arĩa marũgamĩte mwanya-inĩ na ithenya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao. Tũũtherie na thakame ya Jesu Kristo. Oroho tũhoe Ngai akorwo akũũhonia.
nĩ twakũnenehia mũno mũrĩithi ũrĩ tha, we ũtũmaga maũndũ mothe magacĩre. Twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai, twoiga wĩ Ngai. Na arĩa manyitagwo nĩ roho wa ũiru, rĩrĩa kiugo kĩratambũrũkio kĩa roho mũtheru, tũtirĩ ngwatanĩro na roho wa ũiru. Oroho tũkorwo na kahinda ga gũthathaiya Ngai na nyĩmbo. Tiga kuoyanĩria mũndũ witũ, thamaki wa roho na mwĩrĩ, ndũngĩhotanĩria ndagũthaitha. Na makĩria tũgaĩrwo kiugo kĩa moyo nĩ Bishop John Gĩthiri. Ngai ũyũ ũheaga ũũgĩ nyoni cia gĩthaka, ũũgĩ ũcio nĩ twaũkire na twoiga ũũgĩ ũyũ nĩ wa Ngai witũ, tondũ ithuĩ tũrĩ akwĩra mũtharaba igũrũ. Tarora mũndũ ũcio mũriganĩtie, mwĩrĩ to gũkorwo nĩ ihinda ũhetwo nĩ Ngai ũcokanĩrĩrie wĩra ũrĩa wathũkirie wa Ngai. Nĩ tarĩki 1 mweri wa kanana kũrĩa kanitha-inĩ wa Theophilus Church Njatha-inĩ, arĩ nĩyo Shilo, Ngomongo Maroroi Center along Northern Bypass. Ndũkanatĩre. Theophilus TV.